Muthee Ndegenye na ũrĩa twamũmenyire kũgerera show yake Gay Live ĩrĩa gũkinyagĩra mũthenya wa Saturday thĩinĩ wa Kameme TV na ũrĩa nĩ MC na no comedian. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atuĩkire wa gũtuthũra ndereti hiũ thutha wake gũkorwo akĩingĩrĩra ũrĩa wamũrehire limelight-inĩ na nĩwe Muthee Kiengei watoria akĩmũtetia akiuga atĩ nĩ amũchomeire. Oho nĩ atuthũrire ndereti ĩngĩ thutha wake gũkorwo akĩanĩrĩra ndigano yake na DJ Sony ũrĩa onake no DJ thĩinĩ wa timu ĩyo yake Gay Live. Muthee Ndegenye arokire kĩroko na amba andĩka ndũmĩrĩri ndaihu akiuga atĩ ndũgũ yake na DJ Sony nĩ ĩrĩkĩtie gũthira ĩndĩ athĩrĩri auga atĩ o erĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kũrĩa guothe egũkorwo agĩtwara MC. DJ Sony nĩwe ũrĩkoragwo arĩ DJ no atĩ ciĩgiĩ ndũgũ yao auga nĩ marĩkia kũmĩnina akiuga atĩ ũndũ ũyũ akoretwo ũkuĩte gwa kahinda karaihu no mũthenya wa ũmũthĩ atuĩka wa kũhũthĩria na andũ aingĩ mũno nĩ matuĩkire a kũruta mawoni matiganĩte makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ndũgũ ĩno yao. Aingĩ makiuga atĩ ona DJ Sony ndaragereire na Ndegenye angĩ nao makiuga Ndegenye ndaragereire DJ Sony ĩndĩ Ndegenye augire atĩ ndũgũ yao ya kũrutithania wĩra no ĩgũthiĩ na mbere no ĩndĩ ti ya wendo. Na oho acoka atuthũra ndereti hiũ akiuga atĩ Kiengei nĩ aramũingĩrĩra. Ndeto ici ciumire thutha wa live ĩmwe ĩrĩa Karangu ararĩ nayo hwaĩ agĩtheria ndeto imwe arekorete nacio akĩnyagio nĩ nicio kinyanĩria. Pro akĩhanda Muthee Kiengei na rĩrĩa mararagia Kiengei nĩ rĩrĩa arakorirwo akĩitũrũra ngoro akiuga atĩ ũrĩa arĩhagia rĩrĩa egwĩtwo magongona-inĩ ma MC na ũthikĩrĩre video ĩno ũrĩa arakorirwo akiuga. Kiengei live. Ũhiki ndĩhagia 300,000. Niĩ ũmũthĩ ũyũ ona mũndũ ũratwĩrorera thaa ici angorwo wĩ na ũhiki na ndũrĩ na mbeca icio niĩ tiga gwĩciria ũhoro wakwa etha Ndegenye. Na thutha wa gũkorwo akiuga ũguo nĩrĩo Ndegenye akorirwo agĩclip video ĩyo na ekĩra video thĩinĩ wa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akiuga atĩ we nĩ atuĩka wa kũingĩrĩrwo nĩ Kiengei na atĩ nĩ araigua achomeirwo mũno ĩndĩ akiuga we nĩwe ũroretwo igũrũ kwao na atĩ no nginya arute wĩra ona gũkorwo ararĩhwo mbeca nini. Na thutha ũcio nĩrĩo acokire aingĩrĩrwo mũno nĩ fans a Kiengei na ona fans ake na ũyũ ũretwo Nerias Wanjiru amwĩrire Kiengei hapa amekutafutia customers be positive for once Kiengei ndi amekuinua nĩkĩo Sony aragũthakĩra ameona hushikanishi atatierwo atige kũingĩrĩra Kiengei akĩmwĩra atĩ nĩ aramwanĩka ĩndĩ oe ndeto icio positively tondũ na rĩrĩa Kiengei akorirwo akĩgweta rĩtwa rĩake atĩ no kũmũ market na thutha ũcio akorwo akĩendetie ndũmĩrĩri yake na andĩka post ĩngiuga just like depression I take the statement on a positive perspective na ekĩra namba yake akiuga mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩmwĩta igongona-inĩ rĩake amwĩte. Oho acoka atangĩ Kiengei amwĩra Muthee Kiengei thank you for marketing me Ndegenye's entertainment we are driven by passion. Na andũ aingĩ mũno makorwo makĩmũiguithia atĩ agĩrĩirwo kũ appreciate kaũndũ gothe Kiengei akorwo akĩmwĩkĩra nĩ amu nĩwe watũmire tũmũmenye. Nĩ thengiũ nĩ kwĩrorera video ĩno kaĩ nĩ rĩmwe kĩcio nĩ wa like, subscribe na ndũkariganĩrwo nĩ gũ share.